ningĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Hihi ũrathandana ihinda rĩrĩa rĩbatarainie nĩ gũgũthandana ĩngĩ nĩ gũkwara arĩmi mahande kana matikahande? Ndĩna Paul Mũrage HSC kuma nĩ abitha mũnene kuma kũrĩa rũhonge rwa Met nĩo makoragwo makĩratha rĩera, nĩo makwĩraga rũciũ kutakuwa na manyunyu tũrĩa nini twaiguaga, thaa 8 kutakuwa na mawingu, kutakuwa na kijibaridi na maũndũ maingĩ twakĩigua tũrĩa nini. Koguo ndĩna Paul Mũrage thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, na karibu sana nĩ ũndũ wa gwetha kanya gaku gũka gũtũcerera, ona ngĩmenyaga nĩ weekend ĩraingĩra okay tufundithie. Thank you no gizimu na kejo eka mwenye kwa mbere kugeithia mwiroreri na muthikiriria no tumenya kuri andu makomba githikiriria turaria ringi hari andu matari na hinya wa kuona na wakeri ngeithi kuma he murugamii munene wa ruhonge rwa riera niwe Edward Muriuki, director of training Bernard Chanzu na arathio thia riera wa mbere tugacokia ngatho ni Royal Media Service Inooro tondu kimera giki tari nginya muthenya wa iyo nginya Ramogi vi hari umwe witu mwahete kanya to ni wega riria mbura ino irathie na guthandana ni kwiragwo ringe ni ukuhingurirwo ni wega guceria ugi ka guceria riu wakone anja ya kiria ngirakugia kuma hari wataalamu koguo oguo tugutanyite wa mbere ni wega ni ngomba gukinyia ngedicio wakeri ni athi ndetwe iria riho mbura nini gukatini hatio tuhande gukwira uria ndiroririo ni mami hande riu kana jeterere gwambiria na ndamriri ya murugamiri munene wa ruhonge rwa riera director Edward Muriuki andu ni mahande andu ni mahande koguo mbura ri ni iringite mweri 4 wa keri ntwarekereirie riboti ya uria kimera giki kinene na twabe tuguanira haha kinene ku wabe ni wega andu mamenyage atiri kuri ngongo bururi uyu tariu akone we kwa ngicimu ni uroraga mbura gwitu imahana no ithu turoraga bururi wothe tukarora mbura yumako riu kwa mwena ta wa gicuwaini wi nduhanaine na mwena wa witu wa guku kirima ona Irongo akoragwo kuria gicuwaini anyandikira haha guku gwitu gutire mbura turaikara tutari nguo ni urugari niguo haya ugathie kundu ta Naikuru mbura yao iriga mweri wa 4 igathi nginya November nikyo mahandaga kiri uguo no ureke tuge mwena wa kirimo ona Mũrage matatwikite uhoro wa guthomithia uhoro wa urathi wa riera ri Mũgikuyu ni arathaga kavia ni cia ino urathi wa kinduire ko kwa ina imera igiri hari kimera giki kia mbura yabagirie mweri wa 3 kakia mweri wa 5 na ni njiraga andu mbura ndiabagiria ta mushara ati mweri emwe ati mweri emwe 1st of March kugo no yuke mbere kanwecererwo ringi kinya nginya June kimera kiu kiki kia mbura kia mweri wa gikorwo ki mweri wa 10 kinya December riu turi kimera giki kinene na nikyo ngugaga wega tukamenyaga ni kuturi tondu wako ni ikamba-ini kimera giki nikyo kia ukinini na kiria kia October November nikyo kia kinini riu twarekeirie report kimera uranjira uhoro wigie kimera kia mbura nini na kimera kia mbura nene okay riu kimera giki kia mbura nene ri guku central nikyo March April May ni obura ino ni ihakagwo muno no kiu kingi kia October November December ri mbura ndikoragwo iri nyingi na riu ni undu oguo ri mwena wa lower eastern wa Kitui ginya mwena wa north eastern iyo ni onene hao riu tukiuga oguo ri urathi niki kiu ni kiuria kia mbere kurada iyo tagithie turathi wa riera ni gutanya uria ugakorwo kuringana uria uwi thaici heaga andu ngereka tongire mwarimu na muthako wa ndati turathi akitwo ni muchijo itu muoya ori ori haraihu na bodi ri noguo accuracy yaku kana nimwekiri uguo koguo ria twarekeirie report tulikurekeria report twarekeirie mweri 4 wa keri tukiuga mbura no eringe mweri 8 wa gatatu uyo ni mweri umwe na kwi wiki imwe no haria thiri ndomiriri ri ni augite report ino etumikage
hamwe na report iriuma office yakwa ucio ni Mr Muriuki na office icio ingi 47 to 2012 ni twahinguri office cia counties le onakorwo rira ritibuataga mihaka ya siasa kama ya kiriari o county twina director riu uri rutaga riari aku riu gugikinya ria twekereirie mweri nya wa keriri tukiuga mbura ri ukorwe hana ri tukirumiriria mweri 20 tukirora uria huho tondu mbura itu ikoragwo ikiumana mbura ndikoragwo atiki tuge ya bururi ri ni ukoragwo na mai ruhuho rukauma mwena wa iria-ini rugoka rwina ugunyu iyo nigio gitumaga matuma choke maketa mwambate mathondeke kiri uguo riu huho igicenjia ta riu nikionaga tugaga hari kindu itagwo Equator no ngithie haria na nyukiri andu mahiuragia karai mai magathio na agiri uguo he ha Equator huho ni icemanagia na hau niho ciacemania ri ciambataga riu igathondeka kimatu riu uria riua rikoragwo rigithiite o riua rihitukagira Equator-ini maita meri he mwaka riu no guo nacio imera ikoragwo igikata icenjia riu haria twatanyeire mbura mweri 8 ri to hindu ingi ndaikaire haha ri twaragiriria mbura ni njerere riu ndaigua ngenete thaa ici ati andu marauga kirathimo giukire ki mbere riu mbura ya kimera ri mweri 20 tukiruta riboti ya ihenya ni gukugia na mbura ya mbiriria tondu kuria mwena wa Western Kenya nyondo wa Lake Victoria na Congo Basin ni kwauraga riu huho icio igicenjia na huo Indian Ocean ni huho ici ciumaga ko tondu nie na nguririkana gwitu tukuhiriirie Aberdare Ranges niguo tweragwo riu matu mambiagia gwithunga through niguo riu ando riu ungirora map ya Africa ri iri yothe ri kuma kura South Africa ri huho ile iko ikiuma mwena na kianda ri ikoragwo ire na kino na ugunyu no ile ile mwena rugongo na guko North Eastern kuma ile ki ile kidi uguo riu huho icio cioka cigikwiria Equator ri to itinge kirangi otaithu tange gia cyclone ni ta ruho rwa ngoma cia karu ruthiurukaga uguo riu wakinya haha Equator ri rugaga ruragwo ithe tiguo rumungu riu ruhuo rugukire rumite mwena wake wa Madagascar uguo rukire ginya kiri uguo no to rutingikira hari rwaga rurwo ri rukuma Mombasa rugoka kirima Mount Kenya tondu no mwaka rwahinga ri ukwambata no riu uguo riera ringi ukari na ugunyu no mwaka ria bata iguru rithondeke matu na mbiria kura riu twarorire mwena wa Githumo na Western Kenya ricenjia tukiuga mbura ri ni ambiriria kura no tutiugire ni aringa tondu kuringa kwa mbura niku na ikundenda guthomithia tondu aingi ni arimi riria mbura yakinya milimita 20 na ti mililita tutithimana chufa tuthimaga depth iyo ikuruku hari tiri tondu iurite thiku imwe kana ithatu igakinya milimita 20 ni tugaga mbura ni aringa no tugekira mukana ndikarumirirwo ni thiku ingi 7 itaurite tondu wako ni kiutaga mboco ni cioma riu koguo ni report ni wa thima milimita 20 icoke ndikarumirirwo thiku 7 riu ria turacitarire ri na turonge report yege mbura turatangatha ni aringa na nginya wiki ino ingi mbura no iguthii na mbere na kura ndagika ino Murage tene ni ndonaga nginya aciari aitu makiuga mau ni mahahora iguta iyo ni mbura ya kuhituka tutikuhanda neyo uria mathimaga na ukirora nginya ucenjia wa riera thiini wa thi ni mabatie guthie na mbere na gwithima uguo marathaga uria marathaga hau kabere tondu thaici ni urakora arimi ingi maratukanirwo kwa ndagika imwe kana ringi thengio muno gicimu ruhonge rwa Kenya Meteorological Department ri kwambiria Julai ri kiateithia ri tuko tugitwo Kenya Meteorological Services Authority na bidu ri rari parliament ri ni ratuheire watho twaragiria thuria cia tene nona indigenous weather forecasters tau ngero akirima ri twaraga mutu wa muhuti kiri muthuri nie mutu wa muhuti wa ruta kiro muhuti wa kiro kia redi giako gikiingiri mbura ni yakoragwo iri nyingi nyoni riu ungiachokirio rore mitini ya maembe ri tau ri ndira ina show
ya shamba shape up guku kwa Citizen ya ukagari na guku Makueni ri ugikona mwembe wagea na kiro kingi muno ni kuonania ukogea maciaro maingi umenye ni ng'aragu iroka na nikiona hindi ya ng'aragu andu macamukagirio maembe maingi tondu muti ucio ni uracenzi atiri ndingi ungigigia mbegu nyingi ri na mbura icoke iure ri nene ri kiande uguo akacia ngirikia akacia ri kura ikamba ri ungikona ndunaita mahuti niguo wacenzi mbura ndiroka koguo ndingiita maria ndinamo icoke kiatia riu central ri wiki imwe tiga riu tucenjetie mana maturigicĩirie mbura kamwire ringite ri nyoni cia thungururu andu ni monaga igikatia igatire uguo wakeri ni hakoragwo riu ndirauga wiki imwe na kio tukwiraga ngwiririe horo wa ndati riu ni twakwira mweri 4 twacoka twakwira uturumagirire wiki imwe kamwira twagatita mucara oga date cia ndio twakwa twetagithia tutauga mashe promere bura no yuke mbere kana ecero riu wiki imwe mbere ya bura ambiririe ri ni wona thungururu wauga horo wa andu aria itu ahiria he muthwa no wone no waumira handu na hatikoragwo ndi muthwa uraumira ni irio uragira uraruta nathi wakeri he kuri aria makaina mutituri he nyoni itawo githima mburi na hari njuki cia marima cia maka takura kwa Nyandarua igathie mahoro-ini ni cianyita ate mbura ni roka nene na ikiciau mage riu na ithuĩ aturokia technology ri thaici na nitucokeirie twacokeria andu aikaria Kenya ngatho twarimi othe forecast itu riu ni ya 4x4 km tene gwata Francis kama ugwata ri ria tugaga mbura mwena wa central na kuri ni twacokie tukiona twagia feedback ri tugithondeka ki forecast riu tuthondekaga mbura itu riu akone ha turi guku Dani split ndai ni ukukora githura ire gutiraura ni ukwarua ini kuraura riu ndi tureoria andu reke waranirie na director wa county ni gethote kugia na forecast iria riu ya county yaku na wakoni county tugeta riu akorwo ni tugeta na Ikuru kurutia kena riri gucoka guthiorodia nire thiru wake ni ukwenda riu gukora handu hamwe ni na itu wake na tari guguo ri ndarora statement ya arutwo ni county government ya Kajiado tondu riu kuria ri mbura yambiririe February no guthira thi na mbere uri ndiri kwambiriria farako ikate riu county yambiririe kuoya nginya tu operators makauga ni twike atia wako ni gukuri guguo ri riu ona tugithiaga uguo tondu riu twakira arimi mbura ni ningure honge ici ngiri ria twarekeire report ri wako ni gutheria farari i mitalo yabataire kwambia gutherio tha icio tike tiatire mbura ya ura hahingana niro leka atia koguo report ni yarekeio ni bwana Muriuki director yari ya honge icingi wewe coke uthie tugicoka tukiruta ingi cia county yani we Nairobi uria tuturaga temikari wayo na ki maundu mau mothe koguo makoragwo moi na ni mabatie gukorwo makimurumirira na njira iria ibatie tau Daniel ri tondu meteorology iwe na ithunguri itagwo applied science of fact and figures gukurio kiuria kimwe Nairobi expressway ri kura hanini kahingo niguo koragwo ni ngerete kurite ni ngerete koragwo hana iria ni arorirwo horo wa mbura tungigeria kuuria atiri agikoma engineer marorire matiambie gutara uguo thaici kwina rũĩ rũretwo ndĩrarubatithirie ndĩrarwĩta Uhuru Highway River tondu mbura ĩrĩa ĩrauma mwena wa Pahiru imwe gokira Nairobi Valley Road iwe gĩkana kũrĩa gũthe Pahiru ndiacemania harĩa ũguo Uhuru Highway ri thithi rũĩ rwagĩa hau ũguo tukiuma haha tũgĩthiĩ university wĩrĩ roundabout kaurĩ gatikoragwo na kĩ rĩu koguo nĩ tũkũria nginya honge ici ingĩ rĩ cikorwo cikĩmũrĩka aya njitikiria bwana Murage ni undu wa mahinda ngwendaga waririe murimi na ringi hogeria ingi ukio ugibatie gukorwo kimariria uria mabatie riu gwibanga kumania na riu thank you muno on behalf ya ruhonge rwa riera na director uria undumite bwana Muriuki mbura yake mena ni yaringa mwena central kuruta western Kenya no iyo ni guthira thi na mbere na rako no rathi na mbere kwamba kwa account ya Nairobi to ni epicenter ya maundu mothe niki gitumaga tuko ithuothe na interest na Nairobi
Tunginya murimi wele kwanyu Nyandarua ri irio arirehe uguo katigo riu uguo mundu arema mahwa na Naivasha ri arirehe uguo magithie hapo kuguo ni ndingiamba kuria thirikari cia county government na honge ciothe kindu kia mbere ntuonire bara ni drainage bara ni drainage ni twambe tukirie immediately iri ututhie uguo no ndugakoragwo horoti uri koragwo tongoretie ati ni uri aki timbura ni ramberia wako ni murimi uri utai handite wambe ni akoragwo wega arani na mundu wa ngirigaca tondu mbegu ya madio ya tio ya kabiti zitiko twali uguo riu akone mbura ni guko nyingiri andu ara me migunda iganaine ni tukawa tumuri magatema mitaro ya kweheria mai zitiko riu uguo na riu aria marathondeka farari ni tuona farari ya kurukiri uguo ri he handu igukinya go suspend na ni hondonaga tuturana na macira maria gukura metrological contract augiria gwa kabara na miaka iri no ndatarire he mieri iri akurugama thank you muno Paul Murage ni ndo akahinda gaku na ngwihoka ni tugukorwo tukinyitanira muno makiria guthie na mbere tugithomithagia murimi ona akorwo Clement Kamaru ni MC wa kuria Kahawa West ona kiaroria nyambie kuhanda thiini wa kaunti no ya Nairobi kana mbia tware watho marutange mai Nairobi mundu tahandite ni hande irondo riri ngona ngagwini na gone thani ya irio katiguo thengio Kamaru kuma kure Kahawa West thengio muno makiria wa Kiamara thengio Irongo wa Dasha ni thengio ni andu ingi magikorwo makiandika ciuria ni nyingi na niwe nginyagia andu marakiuga ni thengio ni guturehera mutaramu wegie mwegie riera Ndirango wa Yvonne Tito Waitito muthe inyuothe ni ndamukira ndumiriri cianyu hau ni hoto gukorwo tugikinyia tabarira itu ya muthenya wa hwaini oro ndo mwe na mohoro ma Inoro tha ithatũ gucokeria ngatho ni undu wa gucaguraga Inoro TV irita namba ĩmwe yaku tugacemania kiumia twerekeire ugie na weekend njega na urathimwo ni mwathani na wambiriria mweri wega by the way tugicemania kiumia giki kingi tukorwo ithuothe turi akenu gutiga moko-ini mekega ma Martin Munene na thande cia kiumia ria kwa thikũ ciothe gitagwo Gicimo Joseph.